You see, kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ hygiene. Yes. Na nĩ uga nginya maandĩko nĩ kwĩragwo, I don't know whether it is in the scriptures, but it is said that cleanliness is second to godliness. Yes, na ũtuĩka gwĩciria rĩu cleanliness ya theologically rĩ, it's a little bit wider. To ũtheru wa mwĩrĩ akũra nguo bari na maguta manungi wega. Rĩu wethamba rĩu nĩ ũgũthiĩ igũrũ. He ũtheru ũretwo gũthera ta ira. Yes. Rĩu nĩ ndĩrarĩrĩria ũtheru wa rĩrĩ, personal body hygiene. And the maximum of personal body hygiene nĩ gwĩthamba. Gwĩthamba mwĩrĩ, that is. Yes. Na nĩ kũrĩ gwĩthamba, kwĩyoga na gwĩkumutha. What is the difference? Kora gwĩthamba na kwĩyoga. Si gwĩthamba mostly rĩ. There is bathing, showering, and taking a bath. Yes. Aigua ti bathing, taking a bath. Oh yes. Nĩ kũrĩ andũ ũkoraga yo meiguĩte mũndũ acemanie na ciringi. Na ciringi yake ĩgĩtuĩka nĩ ciringi ĩrĩa yanga. Ĩgĩciarana. Gũciarana. Oh yes. Mũndũ aka nyũmba yake 4 bedroom, 5 bedrooms. Nĩ ũkoraga bafu rĩ. It's an entire unit in that house. Toka rungu fe. Tikarumuo uguo. Nĩ kũndũ ũngĩ ona actually andũ arĩa rĩu matangĩ imagine ũguo monio bafu tĩo mauga atĩrĩrĩ. Gũkũ mũndũ agĩkĩiga rĩrĩ. So imagination yake yakinya hau. Ndangĩ imagine ũrĩa bafu ĩngĩkorwo na that much space. Ũtuĩkĩiganĩra ũrĩrĩ wa 6 by 6. Netigia space. Na hiyo bafu icio rĩ, ũkoraga ina maybe a jacuzzi. They're very expensive. Ho ingĩra hau na mũno mũndũ ũkoragwo na matai ma gũikara hau maĩ matherũkage me mahiũ. Yes. Ũkĩnyua kawaini. Na angĩ makoragwo na gĩtagwo ta cubicle ici irutaga steam bath na sauna. Yes. Bafu ina nginya Bluetooth connectivity. That is an investment. Yes. Yes. And you call nyumba ĩmwe, every room has that. Every bedroom. Oh yes. Nĩ gũkĩra icio na icio cigĩrĩrwo cia gĩkĩro. No rĩu mbogi ĩno ĩngĩ rĩ, you see nĩ kũrĩ karai. Karai nako no karĩ intrigues ciako. Tondũ wani rĩ, karai nako nĩ karĩ tendency. Nĩ andũ thikũ ici magũraga tũcuturu tũrĩa twa plastic twa kamũkũnji. Kaigĩrĩra karai ha. Kaigĩrĩra hau. Tondũ ũrĩa mũndũ athiĩ akũrĩte nĩguo kũinamĩrĩra hau. Gũthiaga kũremete. Yes. Na gataima orĩrĩ we akathamuni rĩ. Ndũĩ ũgĩkamũra nĩ woya maĩ maingĩ. Woya rĩa mbere gakang'aũka. You know the tragedy is, ona weta na ũreherwo maĩ marĩa ũkũreherwo nĩ mahehu. Tondũ rĩeterera mahiũ hiũ. Ũkorwo kwanja nĩ ũkwĩmũtete thabuni wega ũthiũ. Rĩu ũkorwo hingĩte maitho. Ũthiũ ikia moko karai rĩu. Ũgakora wakagũthĩra mwena. Baba kuoya tauro ũkĩagiria maitho-inĩ. Korwo nĩ gacuturu ka mbaũ. Nĩ overtime gathiaga kanyuĩte maĩ. Rũbaũ rũgathiĩ rũbuthĩte kahora. Mũthenya ũmwe karĩgwĩka kĩũndũ. Kwanja nĩkaheaga mũndũ rĩrĩ. Anticlimax ya rĩrĩ. Ndũĩ cama wa gwĩthamba na karai. Nĩ weka mũra rĩ. Marĩa matigara rĩ. Woe. Wĩhororere. Ũndũ ũcio nĩ therapy njega mũno. Ona nĩ ũhonagia nginya mĩrimũ ĩmwe ĩtarĩ serious. No kaũndũ kau nĩ very sweet. Nĩ mũndũ egũthagĩra haha kĩreru-inĩ. Kaũndũ kau ke mwago mũingĩ. Rĩu maĩ maitĩkĩte ũtakinyĩte hau it's an anticlimax. Rĩu gũkĩrĩ karai. Yes. Nĩ kũrĩ rĩu kũndũ ũkoraga kwĩna shower. Kana shower rĩ, ũgakora ndĩrĩ na tũrima tũrĩa twa kũdistribute maĩ, nĩ mũberethi ũmwe. Namo mau nĩ magũthaga mũndũ ũru haha kĩrĩa. Wototia.
nĩ kũrĩ cawa tu ya baibũ na maĩ ĩtarĩ ya kũhiũhia magũa me na mau thĩna wamo nĩ rĩrĩ waingĩra hau rungu nĩ wameyoga rĩu cawa ĩno ĩna tũrimarima ũguo kanyamũ ga cawa ka gũ-distribute rĩ nĩ ũthiaga na installment ũkamba ũgaikia kagũrũ aikia gũkũ ũngĩ gacoka mũgongo gwĩciria maĩ harĩa mahehagĩra mũno thĩinĩ wa mũndũ nĩ nda na mũgongo rĩu mũgongo nĩ ũrĩ spinal cord and is part of the central nervous system. Yes, rĩu nĩ very sensitive. Kiũndũ makũhutagio kamba ũkarũga kwanja mahehu kana wĩthi kũhingũra mũberethi ta ũcio kana mwakaga kũhingũra rĩ kauma nayo rĩmwe nĩ ndũngĩkiuma nja katika hali hiyo ũkorwo kwanja nĩa gĩtima rũbu nĩyo yuma nĩ na rĩngĩ ũrĩa kĩrĩ o njika ikaru na nĩ kĩrĩ a lot of traffic rĩu nginya magego rĩ nĩ mathiribu okay, and this is the most common one, especially rentals na mĩkawa instant yes bafu ici na instant electric water heater gako hingũra rĩrĩa ũkaigua kamba gakahiũhia maĩ yes na nĩ kũringanaga na mĩki gũkĩrĩ mĩthemba ĩtigaine gwĩtu ũkoraga rĩrĩ gaikaranga rĩ tũmenyerere ĩno rĩ ĩmwe nĩ yahingire rĩu karutaga tatũ wahingũrĩra kamwe kagũthaa mũrango kana kangĩ gagũtonya njegeke nĩ mburokaga na nĩ tũhiũ ta thĩna rĩu ambaga kũmatambĩrĩra ũguo na gataurũ ga gwĩkũmuna mũtino nĩ atĩ rĩu kaingĩ rĩ ũthiĩ ũkore rĩu o ũrĩa ũragĩũka wĩikũrũkĩte rĩ size ya bafu nayo nĩ yũkaga ĩnyihĩte yes bafu ĩyo ndũngĩũrĩra mĩnyĩrĩrĩ you cannot ũthiĩ kũ bafu ĩyo yakĩtwo to accommodate one person bafu ĩyo wĩ thĩinĩ rĩ no ambi ũrĩkie kwĩyoga nĩguo hingũre mũrango and you have to really restrict your movement so ũkĩora ũkĩrĩoha kĩrĩo hau rĩu ũthiĩte gũcerera mũndũ rĩu mũirĩtu athiĩte sleepover rĩu mũndũ nĩamenyaga hot shower yake na ũrĩa enda ĩyo mũndũ nĩwe behavior yayo wakio ũkaigua hacinwo nda he kamwe gakũmũrĩkire mũkonyo kama hii maji yako ni hot sana cheki irudishe katikati he tũmathori tũko haha igũrũ hendi-inĩ na mũndũ agĩtũcenjia maĩ meoni he mburu tũrutaga hau ĩtakenagia mũndũ no ĩtũme mũndũ athande rũbu yes na kĩnyamũ kau no gakũrige tondũ ũtwaragwo ũũ makaeha biũ kwanja tetuo gakũra rĩ either kahiũhie maĩ excess ũru kana gacoke kamahehie rĩu geragia gũthaka harĩa kũhandijust harĩa barubu-inĩ maĩ na tũngĩ natuo rĩ ũkoraga wĩ bafu rĩ especially ya bed sitter rĩ nĩ ũgwĩthamba wega na instant maĩ me mahiũ mũndũ ũngĩ nake ahingũrĩre maĩ ma sink mahiũ eta magũbuta ngũkũ wefunga maji jo
Rũĩ sinki ya kitchen ĩgucagia mũno. Hingĩrai maĩ hau. Rora mũndũ uma babu especially hĩndĩ ya heho. Akarũmĩrĩrwo nĩ ndogo. Ĩyo 8 na 43. Kameme kayo